Ngathĩti ĩratwĩra. Megwĩtana mĩrura. Njoroge, ũngĩtĩkĩra no tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, mothe nĩ mohoro maitũ. Twambe tũkinyie ngathĩti hau, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Girigiri, twaranĩrie na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Robert wa Maina ũhoro wĩgiĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũratuthũkire ũtukũ kũrĩa thukuru-inĩ wa Utumishi Girls, Gilgil, kaunti ya Nakuru. Robert wa Maina nĩgetha atwĩre nĩkĩ akora na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Angĩkorwo nĩ aranjigua, Robert wa Maina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya thukuru-inĩ wa Utumishi, thukuru wa airĩtu wa Utumishi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gilgil. Kang'ethe, na toguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ nja wa kĩhingo gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Utumishi Senior Girls gũkũ mwena wa Girigiri, na kũrĩa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo makĩria ma 10 nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde, nĩo marĩkĩtie gũkua kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na nĩ mwaki ũrĩa ũkĩanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ, kuona aciari manjirie gũitĩka kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũyũ kwanjĩrĩria mathaa ma thaa 6 cia ũtukũ. Na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ nĩ tũrĩkĩtie kwaranĩria na mũnene wa rũhonge rwa maabitha a rũhonge rwa AP kana SIPU, nĩwe Masud Mwinyi. Ũndũ ũmwe nĩ tũgũgĩkoretwo twakĩaria na abitha kana kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, nĩwe Samuel Ndanyi, na nĩo mekĩrĩte mũkonde ikuũ cia arutwo makĩria ma 10 a airĩtu arĩa mahobanĩirio nĩ mwaki ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. No nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ hĩndĩ aciari magĩkorwo marekererio kũingĩra kĩhingo-inĩ gĩkĩ gĩa thukuru ũyũ gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Na ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ county commissioner wa kaunti ĩno ya Nakuru, nĩwe ndagĩtarĩ Loyford Kibara, nĩwe ũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na aciari arĩa maumĩte ng'ongo na ng'ongo gũka kũrora hihi ũgitĩri ũndũ ũmwe na ũrĩa ciana ciao ikĩhana thukuru-inĩ ũyũ. No ĩndĩ kĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra nakĩo nĩ atĩ kũrĩ na amwe magĩtwarirwo mathibitarĩ ngũrani, arĩ hamwe na St Mary's ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa St Joseph's gũkũ mwena wa Girigiri. Na koguo nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩ amũkĩra ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Girigiri, kaunti-inĩ ya Nakuru. Kamau wa Kang'ethe, ũtakorwo na kĩũria, mwaro nĩ waku ndagĩka-inĩ ĩno. Thengiũ mũno, Robert wa Maina. Twĩ haha na Njoroge wa Gĩthĩnji, na no twende kũmenya hihi kũrerwo kĩhumo kĩa mwaki nĩ kĩ? Nginyagia ndagĩka ĩno, Kamau wa Kang'ethe, tũtirĩ tũrarĩrwo kĩrĩa kĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ. No ĩndĩ kuona ndagĩka-inĩ ĩno nĩ hĩndĩ commissioner wa kaunti ya Nakuru aranĩria na aciari, nĩ makorwo magĩtwĩra wona marĩkia session ĩyo ya kwaranĩria na aciari, kuona ona gũtirĩ mũciari ũĩ mwana wake ahana atĩa nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno tũraria. Koguo wona marĩkia kwaranĩria na aciari, kũrĩ na rũhonge rwa rwa Red Cross naruo rũrathiĩ na mbere na gũthaitĩra ciana iria cihonokire, iria cihutirio na iria itanahutio, kuona othe makĩrĩ na thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ wa kĩmeciria kumana na mũtino ũyũ. Wona maya mothe marĩkĩrĩra, nĩguo maabitha a ũgitĩri ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo ĩgũgĩkorwo ĩkĩhũndũka kũrĩ ithuĩ andĩki a mohoro gũtigĩrĩra nĩ atũthereria ndeto kĩrĩa kĩgũthiaga na mbere kuma ũtukũ wa ũmũthĩ nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno mathaa maya ma rũcinĩ. Nĩ ũndũ hihi wa mũndũ ũtoĩ thukuru ĩno ĩ Girigiri ha, ta tũcorere mbica harĩa thukuru ĩno ĩrĩ, nĩ tondũ wa mũndũ ũtoĩ Utumishi Girls. Thukuru wa Utumishi Senior School ũrĩ taũni-inĩ ya Girigiri. Ũkuma highway-inĩ ya Girigiri wĩingĩre taũni-inĩ, ũrũge reri wambate na gũkũ mĩena ta ũrambata na gũkũ kware-inĩ ici cia Girigiri, nĩ mita nini kana nĩ kilomita nini kuma highway-inĩ nene ya kuma kana highway-inĩ nene ya kuma mũciĩ wa Nakuru gũthiĩ mwena wa Nairobi. Ũguo no nĩ handũ ha ũrĩ na ngari, nĩ handũ ha ndagĩka 5 tu kuma highway-inĩ gũka nginyagia thukuru-inĩ ũyũ. Na nĩ thukuru ũrĩ na igweta, kuona nĩ thukuru ũrĩa kwa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka kana wakoragwo ũkĩhũthĩka mĩaka-inĩ ya tene gũkorwo ũkĩoya arutwo a maabitha a borithi, na nĩkĩo ũretwo Utumishi Academy, kuona arutwo tene arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩ arutwo ciana cia maabitha a borithi bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Wagĩthĩnji, nĩ mũmenyete hihi thukuru ta ũyũ wĩna arutwo aigana, kana na hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũgeni hihi wonete hĩndĩ ĩno ũrokire kũu rũcinĩ? Ndinakũigua, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndĩroria nĩ ũmenyete hihi thukuru ĩno ĩna mũigana wa arutwo ta aigana, na ciana icio rĩu hau thaa ici ciĩha? Ngwĩciria ĩyo nĩ ndeto ĩmwe gatagatĩ ka ndeto iria tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo, nĩgetha tũmenye na cukuru ũyũ ũkuĩte namba ya arutwo aigana. No o tũgĩthiaga na mbere, nĩ cukuru ũroneka ũrĩ na arutwo aingĩ, kuona aciari arĩa mauma kĩhingo-inĩ gĩkĩ tũgĩkinya haha mathaa ma thaa 10 cia rũcinĩ, hauma na aciari makĩria ma 200 arĩa megwĩkinyĩtie kĩhingo-inĩ gĩkĩ. Noguo nĩ kuga angĩkorwo acio nĩ arĩa mekũhotete gwĩkinyia kũgĩkinyĩria thaa 10, tuma na ũmwe ona warũgamĩrĩria bodi ũkumĩte Murang'a mathaa macio ma rũcinĩ na egũkinyĩte haha mathaa ma thaa 11, na angĩkorwo makĩria ma arutwo ma aciari 200 nĩ megwĩkinyĩtie na no marathiĩ na mbere na kũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ kuonania cukuru ũyũ ndũrĩ na arutwo manyihĩire 200 gũthiĩ na igũrũ. Haya, kĩũria kĩngĩ hihi mũciari areyũria, mũtino ũyũ ũhanĩkire kũrĩa makomaga kana nĩ rĩngĩ nĩ ha nĩ ha thĩinĩ wa thukuru? Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrĩ nayo, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ atĩ mũtino ũyũ ũhanĩkire nyũmba-inĩ ya gũkomwo, nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo, na kũu nĩkuo arutwo aya mahobanĩirio nĩ mwaki, na no nyũmba ĩmwe tu gatagatĩ ka nyingĩ iria irĩ thukuru-inĩ ũyũ. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere na gũthererio ndeto, kuona arutwo arĩa mahobanĩirio nĩ mwaki ũyũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa matanahota gwĩthara na arĩa matanahota gũtharwo, kuona no ndomu ĩkĩrĩ na ũingĩ wa arutwo. Koguo nĩ ndeto twetereire ona kũigua kũrĩ ministry ya gĩthomo, nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV akorwo agĩtaũkĩrwo hihi arutwo arĩa mauma ndomu-inĩ ĩno kana nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomwo nĩ arutwo aigana, na hihi kũringana na watho wa ministry ya gĩthomo, ndomu ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩathĩrĩrwo gũkomwo nĩ arutwo aigana. Mau no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthuthuria ũmũthĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra mũingĩ na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩ athiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ thukuru-inĩ ũyũ wa Utumishi Girls Senior School, Njoroge. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Robert wa Maina, nĩwe ritho ritũ mwena ũcio. Na Kamau he kĩndũ kwendaga kũria. Kamau, ambia kũria kĩũria kĩngĩ kĩmwe. Ũtanathiĩ, Robert wa Maina, wauga ũhoro wa ciana gũtharwo, hihi maratharagwo nũ, maratharagwo nĩa, na nĩa marahotire kũhoria mwaki ũyũ? Robert. Robert, nĩ sawa, nĩ ndona ngwĩciria ndĩratũigua wega, no nĩ wega mũno. Robert nĩwe ritho ritũ mwena ũcio, kana nowe ritho ritũ mwena ũcio wa Utumishi Academy. Nĩ nderwo thukuru ya Utumishi Academy ĩkoragwo njĩra